Regina Wanjiku uri na miaka 65 arahithukirwo ni mũrũwe na banga na kũmũtiga na nguraro njũru. Wanjiku arahonokirio ni aria marigaine thutha wa kũmwĩtĩka mbu na kũmũtwara thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrĩainĩ. Tenengetwo mũgongo na moko na guoko mwendari na rũgũtio mũndũ rũrakĩmenya kĩrĩa my brother amũririe. Egũtemangĩrwo hau nja nyeki-inĩ na natemangĩrwo gũkũ kũmwe kauma na kũngĩ nĩ gũtemangĩrwo nakuo mũno na mabanga. Kũringana na Charles Mwangi ũrĩa nĩ mũrũ wa Wanjiku, mũrũ wa nyina akoretwo akĩmathumbũra na akoria borithi cimwere ikinya rĩa kĩwatho. Kahinda atararagia na mathi. Kauga mathi ndamũteithagia ndegũteithio na gakuma mũciĩ ũcio. Na last year nĩ acinire nyũmba. Kiuga nyũmba yagĩrĩirwo nĩ kwehera tondũ na mathi ndamũteithagia. OCPD wa Mathioya nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, akiuga mwĩkũĩrwo nĩ arekinyire ceceni-inĩ ya borithi ya Mĩaro thutha wa gĩko kĩu. Officers wetu wametembea huko, pia officers wetu wamevisit that scene, though hawajarudi. Tutapeana ripoti kamili baadaye. Ciiko cia njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete mũno mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa Wanjiku.